Kuhingũrwo gwa thibitarĩ ĩno makiria ma mĩaka 90 mĩhĩtũku kwari kurehe kihonia na kugacirithia motungata ma ũrigitani kuri atumia aritũ o hamwe na ciana ciao. No na thutha wa mĩaka ĩno riri wa thibitarĩ ĩno uthiĩte na mbere na guthira. Amwe a aruti wĩra arĩa makoretwo gũkũ kwa ihinda makĩyumĩria kwĩiturũra na kuhithũrĩria mũingĩ kiria kire thĩinĩ wa thingo ici. We were overwhelmed by in our admission. If you go to our labor board right now, our mothers are laboring on benches because our bed capacity is already full. And they're sharing two. Imagine a mother laboring and sharing two in a bed or in a bench. That is what the situation is. No na marĩ na wendi wa gũteithĩrĩria mũingĩ marauga mateithagia harĩa mangĩhotithio nĩ kĩrĩa marĩ nakĩo. We are long overdue. We don't have the facility, the things to work with. I work in a newborn unit. We don't have a special care for babies to be resuscitated. We don't have a NICU that we can keep babies there when they are critical. Mahali watoto wanawekwa kwa court, rust is all over. Infections ziko. There are lifts that carry mothers from downstairs to upstairs. They have never worked. Icera rĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ rĩakindĩra ũhoro ũyũ wa ũrũrũ ũrĩa ũgũmĩire atumia hamwe na ciana ciao. We have noticed that here we have a problem. Every department we have visited here, there's a problem of staff. Incubator moja inawekwa watoto 4 jameni. Mageria-inĩ magwetha kihumo gĩa thĩna gatagatĩ ka maseneta na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩno kuonania mĩanya ĩrĩa ĩrĩho na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhotomia wĩra wa thibitarĩ ĩno. We want to go deeper and to find out how did this fetus ended up here for disposal and how long has this thing been going on where the pulmonary has been acting. Is it an official? Is this their job? Ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko rĩa kũrũgamia wĩra amwe a aruti wĩra a thibitarĩ ĩno nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene. There's a shortage of staff. Yeah? We don't have enough staff here. Yet already some are already being sent home and all. So we want to see the governors getting proactive. Thibitarĩ ĩno nĩ yamũkĩrĩte mathandũkũ ma kũiga mĩĩrĩ ĩtanatwarwo mocarĩ kuona thibitarĩ ĩno ndĩkoretwo na mocarĩ. We didn't have an option. We used our initiative. Where could we have kept them? Those are the things that are actually disposable to us. Cottons are what we get after using the drugs inside. And that's where we kept them. We could not have kept them more better place. We didn't have any better place to come. Uthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuma kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari gũkĩhũkwo nĩ ũkwarahũra thibitarĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ rĩũrĩro rĩa atumia aingĩ arĩa maragĩa ciana. Ngarari na mĩrũgamo itiganĩte nĩ ciĩgũmĩire thibitarĩ ĩno ya Pumwani o mwena ũkĩgeria kwĩyeherania na kĩrĩa kĩyumĩrĩtie atĩ ĩno nĩ thibitarĩ na wonje wa gũkinyanĩria motungata wonje ũrĩa ũtoĩkaine ũgathira rĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thibitarĩ-inĩ wa Pumwani njĩtagwo Gathoni Wajihia.